Kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa mũthingi wa Warunge Karura Ndenderu kaũntĩ-inĩ ya Kiambu nĩkuo igongona rĩa mathiko ma andũ ana arĩa ikuũ ciao ciamũkĩrirwo nĩ bũrũri na kĩmako thutha wa gũkorwo moragĩirwo mũciĩ kwao. Igongona rĩrĩ rĩgũtongoragio nĩ kanitha wa Anglican, mĩĩrĩ ya ana aya ĩkĩrutĩrwo igongona kũringana na ndini ya kanitha ũyũ. Amunie ndĩ mũgendi gwaku ndio mũrarĩri atĩ rĩrĩa Lawrence agakinya okũrĩa kohwo ndĩrerire chaplain witũ akarũmĩrĩra Lawrence I walk this journey with him. Tondũ kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte twandĩke that very qualified chaplain ũrĩa ũthiaga njĩra ciothe iria ciĩ thĩinĩ wa diocese ya Mount Kenya South na Nairobi, na kũrĩa Lawrence agatwarwo there will be a pastor pastoring him because he needs God. No avatarĩtio nĩ Ngai. Joyce na Grace nĩ tũirĩtu twa bamĩrĩ ĩno arĩa marĩ cukuru hĩndĩ ya ngero ĩyo makimaririkana na njĩra ya mwanya. Ariũ a nyina nĩ makua no we Ngai ndũnakua. Na ciana ici tondũ nĩ ciaku nĩ mbatithie na cikaigĩrĩrwo moko na cikaheo thakramenti na nĩ cikwendete na nĩ cikwĩhokete. Mwathani ndũkanatiganĩrie ciana ici. Atongoria a kĩũteti kuma Governor James Nyoro na Senator Kimani wa Matangi makimenereria gĩko kĩu. I was talking to the county commander Bwana Nuno jioni hiyo, akaniambia wakati waliingia kwa that home OCPD broke down na akaanza kulia mpaka yeye sasa komanda akasikia hana nguvu na yeye akaanza kulia. Igiona ondo hihi woka wogwati ndi hado de wiki kanona de nadu wakwa ndigiaga njira ya kwigitira ona ngikorwo ndi nyumba ni mucuba ngwe njikirie mundu no ndathikiriria rugano kuringana na uria rweragwo na kuringana na uria thirikari iratuhira. Muthuri ucio ona undu uri umukorete athire kuruga nigetha ore. Oho nĩ morĩtie aciari kũgĩa na ritho iraihu kũrĩ ciana kumana na kĩrĩa kĩrekwo gĩacũngĩrĩirie mwĩkũĩrwo kũraga family yake. When you see your child jioni vile tumezoea unapchika mtoto unampatia simu anashinda na simu ana scroll hujui ni vitu gani ana scroll. Ukitaka kupatia mtoto zawadi unampatia laptop na internet anafanya vitu zake. Anne Wanjikũ ũrĩa nĩ nyina wa mwĩkũĩrwo nĩ atambũrĩtwo na njĩra ya mwanya nĩ thirikari ya kaũntĩ ya Kiambu kuona ararĩ mũrigitani wa meciria na nĩ aranyitĩte itemi rĩa gũtigĩrĩra itũra rĩa Wangige nĩ rĩagĩa na thibitarĩ. Gũkũ gĩkundi kĩa atungati a arwaru gĩkĩmũhe gĩtĩo na njĩra ya kũmwakĩria mĩcumaa kuona anakorwo arĩ mũtungati wa arwaru mbere ya atuĩke mũtaaramu wa meciria. Tumekuwa tukijenga hospitali hapa ambao tuko karibu kufungua ya Wangige. Tumekuwa tukifanya kazi na yeye na mimi namjua sana na ile kazi ambao tulikuwa tukitarajia kwa sababu tuna mpango ya kuanzisha a psychiatric hospital katika hospitali zetu. Na tulikuwa tunamuangalia relying on her because of her specialization. Nicholas Njoroge Warunge onake ararutaga wĩra wa gũtungata arwaru bũrũri-inĩ wa Amerika na okĩte mweri wa Dithemba kũrĩanĩra thigũkũ na family yake. Thutha wa igongona mĩĩrĩ yao yatwarwo gũthikwo kwao mũciĩ itũra-inĩ rĩa Kagongo kũrĩa kuma na ũgitĩri mũnene na no andũ a nyũmba metĩkĩririo kũingĩra na mũciĩ ũyũ ũthiĩte na mbere kũgitĩrwo kuona ũthuthuria ndũrĩ ũrarĩka. Maobithaa a ũtuĩria wa ngero cia ũragani nĩ merĩgĩte kũrĩa igoti rĩtikabe kũhingũrĩra mwĩkũĩrwo thitango makĩũria maheo thikũ 14 kuona matirĩkĩtie ũthuthuria. Mwĩkũĩrwo nĩ irigithathi rĩa family ĩno. Nicholas Warunge na mutumia wake hamwe na ciana ciao igĩrĩ nĩ marĩkĩtie gũthikwo nja ya mũciĩ wao rĩrĩ mũciĩ wa ũtangĩingĩrwo nĩ mũndũ amu nĩ kumwe gwa kũrĩa kũrathiĩ na mbere na gũthuthurio nĩ maobithaa a ũtuĩria. Ngiribotera Inooro TV itũra-inĩ rĩa Kagongo, Ndenderu kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.